Kwibarita Friday goko Kameme TV muthegi wa rurere bu kuria tukoragwo tugithie na mbere na kunyitarira na DJ tugakorwo twi 9 na dancers twi na passionate dancers na nitukoragwo na maundu maingi muno tukambiriria na heshimiwa magakorwo makimwira uria bururi urathie na mbere magacoka makaingira makadance tondu muthenya wa Friday ni muthenya wa gikeno ndirakwirire ukoragwo ukiohera andu na ihenya ugakena na ihenya tondu twithuothe twi thafarini hatire bata ati muthenya umwe ukahuruka wi murakaru muthenya ukahuruka utoherete andu muthenya ukahuruka ukuite mirigo miritu withaurage mirigo withathaurage mirigo na iria ware mugatwarira Jesu augire arehe mirigo yo miritu mukuite mutitikanetie no ni ingihota kumikua ni ndaugire ndikamikua thiini wa ritwa ria Jesu njite wagicua Kariuki kuma county ya Nyandarua no muthe tunyitanire na makinya na mehaha na ni Akorino na ni Belgium na no madancagi no ni makiri na nyimbo icio tokorwo tukiina no mbere ndaya twambe tumanyite ogeni na nigetha matwire makinya ni ndu na makoretwo mena kiroto kiriku na nikigia tumire meite makinya good morning. Good morning mtu wangu wacoka ndacoka kwa ni wendete guku gwitu muno kwa kiri muci muthenya uria waumire utakinjirie ni winaga Yudia kende ko surprise tena. Wakako ni surprise. Kuhana atia? Kwega fiu. Wena birthday? Ni makinya magi. Wena makinya? Riu ri. Ndendo geithanie kamera namba ithatu. Na nigetha twambiririe umereri twari yaku niki wikaga na nigetha twambiririe. We mwega mwirori rwa Kameme TV. Nitago Jemo makinya. Thenge mo nego twererera. Nagwe tukamwa kurathima. Jemo makinya. Jitago Jemo makinya. Makinya ni rwimbo. Ni andu ni rwimbo toine rwimbo rurambiririe ri. Ni tukiuga tukaina makinya twakinya riu twathi handu ri tugetwo makinya. Na kwina ora riu munene witu no dana etagwo ikinya. Etagwo makinya. Johnny Jontes makinya. Ndamugeithia muno. Etagwo makinya. Etagwo etagwo makinya. Twakunyita ogeri. Mugeni ndarioka guku. Guku ni mono. Eno ni mono ya guku. Ni mono guku. Tume mono raisi. Atiri pata. Tume mono raisi kidogo. Tagaria. Ohoro waku. Eha mutumia waku. Ndiye na mutumia. Niki? Ndio kijana bado. Ni uretha. Raisi acha. Gukambiriria gwetha ri. Ekejete kidogo. Ya kurotero. Urotero. Acha. Urotero ni mu makinya. Urotero kidone acha. Ka akorotere gwikie mutaro. No ikore handu uge muthani tuto ndagire. Ni kamera na bebu ugeithania umere witagwo atia na nigetha tukorwo tugithii na mbere. Wi mwega mwirori wa Kameme TV nie njitao Jimmy Makinya na gwitwo ni thika na ndamugithi inyuothe tondu wa to have this chance ndakena muno. Thika ha? Thika Athena. Athena? Yeah. All right. We mtu wangu? Ni. Makinya mwarutire ku? Makinya ucio raigwa ndamugeithia ritara mbere ni wokire na that idea kana tune ya rwimbo akiwe makinya tukiona ni marwimbo runo rumiki hindo twari na ikuru tukiingira studio na ikuru tukiuga ni tukaina makinya twakinya makinya ma mwathani Jesu taina hanini tukaina makinya twakinya makinya ma mwathani Jesu buna twakinya makinya ni twakinya kwa Ngai twakinya kugukinyagwo atita cokera irege tukaina makinya twakinya makinya ma mwathani Jesu buna twakinya makinya ni tugakinya kwa Ngai twakinya kugukinyagwo ni tongue twister fulani ayo ni tongue twister gifungo kia mbere Kenya beria kwa amberiria tukaina makinya twakinya makinya ma mwathani Jesu buna twakinya makinya ni tugakinya kwa Ngai twakinya kugukinyagwo tukaina makinya twakinya makinya ma mwathani Jesu buna twakinya makinya ni tugakinya kwa Ngai twakinya kugukinyagwo wow twakinya makinya ni tugakinya kwa Ngai twakinya makinya ma Ngai mariendaga tukinye ni tugakinya makinya ni tugakinya kwa Ngai twakinya kuu gukinyagwo twakinya kuu gukinyagwo riu ri ni wonire no wende kuina azin niki giatumire wende kukorwo nyendete wini nginya mama mleinaga kanitha agathia riu ndathi kanitha ri hakuina ni reke ni ndambire kuina ndi munini afu ningi ndina my mentor ndora nyimbo cia Alan Iron muno riu ngiona horo ucio ni mwega muno wow ngingirira horo-ini wa wini makinya
niki giatumire wende kuina ni that passion de cukuru muno riu ndakoragwo ndi kwa cia cukuru uguo ngithie riu ngikora na makinya yangi makinya maya mangi makinya maya makihe idea yo ngena by the no imeki tondu cukuru ndainaga niki gigutuma tha ici ndege ngiriu mwina miaka ta 20 kana 19 na miaka igana 23 wina 23 wewe wina 22 muri ciana nini muno mwina kiroto wina kiroto kiriko die kiroto kiria ndina kio in future ngoro ni ndi haya iguru niguo vijana aria maugaga ati gutire maisha kana aria maugaga ati muci kwira thina ati utuma kindu kiega niguo muci wina thina nigetha mamenye ki bado ona we poverty bado no mwathani no atume uthereme akorwo mundu munene muhotaga kwiruta ati gatagati ka mbeu njithi aya maranyua fangi aya marenda kuoneka mena swaga aya marenda kuoneka na ngari aya maranyua dawa cia kurevia na njohi muhotaga ati kwiyeherania na tondu ni njui force iyo ni ikoragwo inene muno mbere wa mbere nie ndi wakuregwo kiandutu bitagwa slums kiandutu thika riu no amenya kuria gukona maundu maingi riu niguo ni no maandite tondu riu boru igwa petwo ni kuregera marondete muno muga ni kuregera kwa Yesu but the meaning ari boru ti kuregera kwa kiria ni kukatalia kwa Yesu riu ni tuthia kwa mbeu njithi na by the way ni tumaragiria twathi handu twaina andu acio ni makenaga muno tutara kumuonia atiri ona kwa Ngai ri mundu no hoti wa gwika maundu muhotaga atia gukorwo mukiyebutania na tondu ni aratanyu ni amwe ni maramuguciriria muhotaga atia gukorwo mukiyeherania na ndeto icio ciao na no aratanyu nike tuge ni favor ya Ngai ni no mahoe ni mundu mahoe ni no hokira kindu Ngai ehori maundu mothe ne kira kindu iwe makinya oni nguga uria riu twika makora ria tuthia kuina makomena that interest ona korwo mundu ni agucagia bangi amenya we amakinya ni maroka ndangioka kuguciria tondu ni amutite ni undu wa Ngai ni ku bori ni Ngai makona ya ndo ni mumaragiria ntumaragiria nginya riu ni guthia thaingi magatwira andu itu turenda gwika no muke mutu support kana muke mututeithie uria tungika na ithuĩ tutingi na ithuĩ riu tugathie tukamateithĩrĩria tukamenya guku nikuo kwega no ingi mauragira irabu-ini kunyua tondu mauga guku kwa Ngai gutire raha na ithuĩ tumeraga guku nikuo kwina kiumo kia maundu mothe ona nikiu riu ukora ona thaingi tukidance nao tukamonia to kirabu-ini andu magidance ona guku kwa Ngai no to dance niguo kana nginya tugaga atiriri kiribu ni gakuregera irabu-ini andu makiregera abai muine taina kuregera ni kuregera kuo ni kuregera ni kuregera kuo ni kuregera ni kuregera kuo ni kuregera kuregera kwa Yesu kuregera irabu-ini andu makiregera kanithini ni kuo ni ndegagira hinya wa Jehova DJ ona marega kuregera reke tuinirirwo kuregera ni kuregera DJ tugithie na mbere ni undu wa kuregera nigetha tuine kidogo na o DJ agithia na kwiharire rwimbo ni ruka kuregera kwa Yesu kuregera kwa Yesu kuregera ndirete kirienda geregana na waganu wothe ni daganaga gitekira Yesu ni weganaga edeshona newe udadhimaga ndirete kirienda geregana na waganu wothe ni daganaga gitekira Yesu ni weganaga edeshona newe udadhimaga ngadereka akiregana yefarabure kishigeregera akomana Yesu ikahorera nadagiona oru akahonoka ngadereka akiregana yefarabure kishigeregera akomana Yesu ikahorera nadagiona oru akahonoka kuregera kwa Yesu kuregera kwa Yesu kuregera nafuni adum makiregera kanithini ni kuoni degagira hinya wa Jehova kahotereria gakemahe kiugo ona marega nafuni adum makiregera
Rwimbo rwega muno ni kuregera kwa Jesu kuregera irabu-inĩ andũ makiregera kanitha-inĩ nĩ kuithio turegagira hinya wa Jehova ũkahotohotereria ngakĩmahe kiugo ona marega Ai chokera rĩngĩ irabu-inĩ andũ makiregera kanitha-inĩ nĩ kuithio turegagira hinya wa Jehova ũkatũhotereria ngakĩmahe kiugo ona marega wow kiroto rĩrĩa mũcemanagia na moritũ marĩkũ moritũ maingĩ tucemanagia nao tondũ nĩ ũrathiĩ handũ hangĩ ũgakorwo rero rwĩmbo rũu ũguo ũraina rapu nĩ rapu ti rwega ti rwa ndũraringana na ũrĩa we ũhana yani ũine rwĩmbo ũgakorwo kwĩ mũndũ rwerwo ndũreka ningĩ kũina atĩ ũkerwo atĩ odi performance itũ ĩkorwo odi matirenda mu dance marenda muini o andũ magĩkĩrire gĩkĩro kĩu kĩngĩ na nĩguo mbeũ no thaa ici Akorino nĩ mahĩmbĩirie mbeũ njĩthĩ mũno kwanza ta inyuĩ mũroka itiguo kanitha-inĩ kwanyu rĩu rĩ kĩroto kĩanyu nĩ kĩrĩkũ kĩroto gitũ rĩ nĩ Ngai atũhe favor tũkinye kũrĩa gũkinyagwo kũrĩa Ngai kũrĩa yani mũndũ ahote kwĩikaria umenye ndũrathĩnĩka wenda gũthiĩ show yani ndũrathĩnĩka no gũthiĩ ũthiĩte ĩni nĩ moritũ marĩkũ mũgeragĩra rĩrĩa mũrenda gũthiĩ show mũrenda gũthiĩ perform mũgĩgoka kũndũ ta gũkũ ona thaingĩ most of the time ũkoraga ningĩ nĩ mwetwo handũ we inyuĩ nĩ mũgũ expectagia ati nĩ mũkuona artist kafia ũguo ũmũthia mũgako event nĩ mwa perform event nĩ athira arĩa magwĩka mekomwĩtĩte mũkorano nao makahoria thimũ rĩu ũgakorwo mutikamake regerai kwa Jesu no aiguka tukuregera in Jesus name reke tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na makinya na nĩ aini na reke tukorwo tũgĩkĩrora feedback ya andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha matwĩre atĩrĩrĩ tũngĩmateithĩrĩria atĩa na mũhũre thimũ na nĩgetha mũkorwo mũkĩnyitanĩra na makinya na nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na kũgĩa mwĩhoko atĩ ona rũciũ no gũkwagĩrĩra ona mathiĩ magongona magatunywo mbeca twambe tũthome ndũmĩrĩri Kareho Daniel, big up to Akorino Digital, wako top sana. So many thank you. Ni andũ arĩa marathiĩ na mbere nake mũndũ witũ John Karaja, guys there ne na mbere yo ũguo kĩandu to have stars, I'm proud of you. Oh the na mbere yo ũguo kĩandu to have stars, I'm proud of you. So thank you. Na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Gabriel Getonga wako juu sana, God bless them. Amen. Ni andũ arĩa marathiĩ na mbere ndiũ ndĩramũkwĩra mũthiĩ na mbere na kũhũra thimũ tũkuoya thimũ 2 kana 3 na nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria na makinya nĩ mbeũ njĩthĩ na mena mwĩhoko mũno atĩ makoragwo matirĩ makua ngoro ona mathiĩte magongona makahorerio thimũ mena mwĩhoko atĩrĩrĩ makinya mau makinyagwo no magakinya kũkinyagwo rĩu rĩ ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ mũrenda kũina nginya rĩ tondũ tuonaga collabo cioka andũ matuĩka masters makambia kũmenanĩra mbeca kĩroto kĩanyu nĩ kĩrĩkũ first of all ithuĩ tũtimenagĩra mbeca ona twathiĩ handũ tunenganagĩra namba ya mũndũ ũmwe nĩguo nowe wahũrwa waria mbĩna ũyũ gũtirĩ hĩndĩ ũkũhũrĩra waria ũndũ ũngĩ na niĩ arabu ningĩ ithuĩ nĩ tũhotaga kwĩlimit by the way ni is my cousin ni cousin yakwa no ũcio ũngĩ nake tũinaga nake ũcio wĩtwo John Tess nĩ uncle koguo nĩ family ona mbeca cia tunya no igũkorwo family-inĩ kĩroto kĩanyu nĩ gũkinya hamwe ta aini ta gĩkundi kĩa aini nĩ gũkinya niĩ ndingĩhota kwĩlimit tondũ niĩ njugaga ndigagĩra Ngai maũndũ mothe nĩguo harĩa Ngai enda gũkinye na Ngai auga atĩrĩrĩ nĩ merirĩria maku Ngai nĩ mahingagia rĩu twĩriragĩria gũgakinya kũrĩa yani kũrĩa Ngai endaga nĩguo na no tũhoe mũno reke tuoe thimũ imwe kana igĩrĩ hello kameme Oraje na ngodi wa Bishai. Kũhana atĩa wa Bisha? Nĩ kwega mũno. Ũkwenda kwĩra makinya atĩa? Ngwenda kwĩra makinya nyĩmbo ici arĩ na nĩ njega cia Akorino ĩ. Wow. Na nĩ iraka mũno ĩ. Nĩguo. Na nĩ nyendete Akorino mũno. Thank you. Na no nyenda gũkĩithia mũkũrino ũmwe nyendete mũno. Mũgeithie? Etagwo Jerie. Aruta wĩra kwendia indo bara Kĩrũgũya. Kabisa. Thank you very much. Thank you mũno. Jerry no wageithio nĩ Godi kuma Gĩcũgũ. Reke tuoe thimũ ĩmwe. Hello. Aya meha aya tũraria nao. We. Kothire kũ Ngai? Oi, hello.
Turaria na ukumu mwena uriku? Itago maina wa Kianda Ndiko moya Kirinyaga gĩcekia mahiga-inĩ. Kirinyaga nĩ kwega? Gũkũ kwĩna thayũ wa ngeci. Nĩguo tũgũcokerie Ngai ngatho. Kĩratha tũrathanirie nayo wega biũ. Thank you so much. Aya makinya urenda kumera atia? Makinya magokorwo marĩ kinya bago magĩthi kwa mwathani. Nĩguo. Ndona nĩ magũgĩthio wega biũ. Nĩguo. Mbeũ njĩthĩ ĩngĩkinyĩra hau ti ũru. Nĩguo. Na he bata thirikari mũno gũsupportaga mbeũ njĩthĩ mũno. Nĩguo. Nĩgetha mahote gũkorwo cioneki ciao ikorwo ikĩhinga. Nĩguo. Ngeithanĩria andũ othe a Kirinyaga gũkũ moya biũ. Nĩ mageithĩka. Aya. Thank you. Aya, tukorwo tukioya thimu twe nĩ kũrekereria tũrarĩkĩrĩrio. Mwĩna rwĩmbo rwerũ? Ka mwĩna rwĩmbo rũraharĩrĩria? No rwĩ studio. Rwetwo Takira. Ona ũrĩa Ngai egwĩka. Aya, ndũgĩtũinĩre mũtigĩtũinĩre kidogo. Tũinĩre ihani. Tũtingĩamba kũhutia thaa ici. Nĩgetha rwa mbere mũtigagĩũka kũrugũria. No nginya gũkũ akĩrĩkuo mũciĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ mũkoragwo mũthiaga functions ta irĩkũ? Tuthiaga mohiki. Tuthiaga mothoni. Ona function ingĩ tiga kirabu. Ona corporate. Kũu kũngĩ gothe nĩtũthiaga. Rĩu rĩ na irabu mũrega gũthiĩ nĩkĩ? Mũtiĩtĩkĩtie mũtirĩ na wĩto ũcio. Nĩguo. Rĩu rĩ mũndũ angĩ enda kũmuona rĩ ekũmuona kũ? Mũndũ angĩenda gũtuona no atuone kũhĩtũkĩra Facebook gĩtagwo Jemu Makinya na bado o page itu no Jemu Makinya na kana namba ya thimũ nĩ 0707 71 81 92. Twacokie ngatho Makinya Ngai wa muoyo mũrathime. Kiugo kĩmwe kwĩ mbeũ njĩthĩ. Niĩ ingĩenda kwĩra imwana atĩ bangi na maũndũ maya mathi to mega ũgũkenerera gũkũ thĩ na kũgakinya kũu kũngĩ nĩ kĩrĩro. Rĩu kaba ũrĩre kwa Ngai okorwo nĩ indo njega ciragwo indo njega nĩcio citũ. Nĩguo. Indo iria njega nĩ ciaria mahonokete na mendete mwathani. Nĩguo. Na rĩa maũikaga kũringana na ũrĩa endaga. Kũu niĩ ingĩmera morere gũkũ kwa Ngai nĩgetha tũhote kũmũgoca na nĩgetha ona desire citũ cihote kũhinga. Nĩguo. Kiugo kĩa mũico. Kiugo kĩa mũico nĩ kũmũcokeria ngatho. Nginya we mũno na nginya ma producer itu na andũ othe akameme nduga nĩ thengio nginya eroreri gũtũkinyithia haha ũguo tũcokia ngatho na ngageithia Rechoka Supu ndimwendete mũno. No ũcio. Rechoka Supu gekũ? Ekũrĩa Kiamba. Ũregire gũka nako nĩkĩ? Tigire to njũkĩrire Mangware. Nĩ mũtumia waku? Nĩ people, nĩ person? No twĩtĩre ũhiki mũtikarũge mabebe-inĩ, mũtikarũge rũthĩ gĩkĩ. Ona kaba tũke tukuere Makinya ũyũ ũngĩ ndarĩ arona Rechoka Supu. Ũyũ ndĩramuona. Karenda kĩ? No ageithire mami wao. Nĩgeithie mamu wanyu basi. Ndageithia my mom mwena wa Naikuru na ndageithia baby girl. Baby girl no ithe ndikwĩrire reke ngwĩre ũrĩa andũ mokaga mokaga makamba makarũga andũ ona ũrĩa wamuhe moto wa kusalimia nĩ ngatho mũno na hihi nĩtũthiaga na mbere na kwĩra mbeũ njĩthĩ rĩ inyuĩ ta inyuĩ rĩ gũkorwo makĩmarĩria atĩrĩrĩ atĩ kwendana na gũkorwo nĩ maũndũ ma thĩ no process ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo nĩgetha mũgĩgakinya kũhikania. Abstain mũtikambe gũkorwo mũkĩingĩra maũndũ ma ũciari nginya rĩrĩa mũgakinya harĩa na mũkorwo mũkĩrora mũno ĩtiguo. Ndia mũtara kidogo. Rĩu rĩ mauma haha rĩ mũthiĩ kũrĩa gwitũ Ngara rĩ kwĩ mbeũ njĩthĩ kwĩna Arinet kwĩna andũ angĩ mũmahunjĩrie ĩtiguo.